Nakwambia wanaume wanapenda rose coco. Gutire boso isa mata rose coco. Nuona boso icio ciothe wathiraga boso mithemba. Indi we gutire kindu kiuruta boso icio cia guthithio muri anaku arume. Rose coco kwanza imejaa Telegram. Mundu nginyetagirwo rose coco Telegram. Nikuaguraga. Unaona rose coco, boso ya rose coco nginya uhuraga thimu. Kogo we modu rose coco. Uhuraga thimu ukaiga nataka rose coco, unaambua ikia Telegram. Haya. Wanaume sasa ni nini hatujui. Aikona wewe kuria boso yakwa ri. Nie ukahariria boso. Kamethambia. Ndothambagia. Kapitera. Ndothambagia. Maheni. Ene maheni. Ndothambagia boso. Murume uyo uko kiega we. Boso dry. Ndothambagia. Ndothambagia tiga kuhenania. Guko ni mwenda wa Gikuyu na Chuthia na buroti ciana cio turakunengera na ciringi 400 urabatara o deposit ya ciringi 150 ici ngi tugakuhe mieri 6 uri kahora ndi guku ndia nashu na ni ndona migunda ni miega tiri ni mwega wa kurima na kurithia ona gwaka mucii uwe na ngiri cia 400 ukogure guku turiganie guku ni kundu kwega na no ngwire guke guku tondu ti kunene guku no Kiambu itu na ni gukenera uturo waku wi guku reke ngwire gwe utoete mugunda uyu uka mugunda uyu uka uyoere na ni kundu kwega na no njire mundu ungi urenda okio nake ploti citu cina ready title deed wona warikia kuriha tukunengagiriria title eni ugaikara na indo ciaku hura namba ino wi haha nigetha onawe ugie na handu ungitaha nie ni ndoya ploti hiri na wewe hau ri ndokongora nawe yaku muturiganie Wenda gutuona tucerere haha Kikuyu Town Mogoko Business Center first floor turigainie na Cooperative Bank. Jasamu Merchant Limited. Affordability is our language. Boso isi urathura nini? Kokogorete. Kai kundu guku kugiturandhiaga boso ihana ati ici. Niki kinyo kiri gikuo tiga boso. Giki tige turu. Giki niki. Athuri tutirenda boso ta ici riu. Murenda iriko. Tutirenda boso ta ici. Murenda iriko. Kugetinda ingo ciothe no githerikia boso. Githerikia boso ondoka githerikia boso. Kwenda kiake kiano e. Ona boso ndigicenjakio mundu akiruga githeri na boso engi. Alafu kakio hingo ciothe utinde na gituru ha. urenda iriko ikenere kwe. Giki ni to gituru utindaga ukindugira gituru. Sasa gituru ni nini hii sasa? Ndokoria. Ndoyo na ndokwendete. Boso akire methemba mingi onatika ho sarie boso. You know there are very different types of beans. Umuthi ukagera katore giteri. There are different types of beans. Like which? Wote nakaiga na ya boso na bea tumeka nete na were. Urete boso cigana. Boso nendete nyingi. Boso nendete nyingi. Boso ri. Ngoja hoetagwo kawairimu. Ino nendete kawairimu. Kawairimu kawairimu akawajo. Kawairimu nendete. Niko mori urete akita ni urete. Atiriri nendete kawairimu. Kawairimu ndeko. Nendete kawairimu ndeko. Kawairimu nendete. Kawairimu. Atiriri katwari horo wa wairimu ri. Turakiaria horo wa boso ya kawairimu. Wendo he boso itako kawairimu. Kurigana yo gwatwari horo wa wairimu uyu ri. Koraiga no irimu kia brot. Kamutumia ucio kagirwo ati. Kawairimu ri. Nendete. Ni boso ikokioi. Boso nendete kuma kawairimu kwa kawairimu ke murio muno. Kawairimu ke murio muno. He gina itagwo kinyayo. Naona kinyayo. Na muturume oni uri yangete boso. Na kwambia hiyo boso kinyayo gikoragwo gikinene uguo somehow gikimata. Naona kimata. Giboso kimata wega. Ati ukiria githeri uguo urumenyayo uiguaga githeri kiu wahuna. Kinyayo gikoragwo kwanja wega wa kinyayo kihutagio hanini uguo tu.
Hani gĩkaimba. Ndĩroria mboco ĩyo nginya nĩ ũrĩte. Mboco ya Kenya nĩndĩte. Ũrĩrĩa mboco ciothe nginya cia mũrogotanio we. Athuri reke ngũre twatua kũrĩa mboco nĩtũrĩaga. Mboco Nyayo kwanja unaguzisha tu hivi inavimba. Ũrĩte nginya Nyayo. Nyayo nĩ. Ũrĩte nginya Nyayo. Tiga rĩu Nyayo. Ngai wa Israeli. Rĩu tiga Nyayo. He ĩngĩ nayo athuri mendete mũno ĩtagwo Rose Coco. Ũrĩte nginya Rose Coco. Nakwambia wanaume wanapenda Rose Coco. Gũtirĩ mboco ĩ cama ta Rose Coco. Nuona mboco icio ciothe wathiraga mboco mĩthemba. Nĩ ndũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta mboco icio cia gũthithio mũrĩa nakũ arũme. Rose Coco kwanza imejaa Telegram. Mũndũ nginya etagĩrwo Rose Coco Telegram. Nĩkuo ũgũraga. Unaoda Rose Coco. Mboco ya Rose Coco nginya ũhũraga thimũ. Koguo wĩ mũru Rose Coco. Ũhũraga thimũ ũkaiga nataka Rose Coco unaambua ingia Telegram. Haya. Wanaume sasa ni nini hatujui? Rose Coco alikuwa atiga kile. Unaona Murasia. Zile Murasia zile Rose Coco amekula. Gani? Wewe nimenya tu wa Murasia si. Hizo za Murasia kwanza ni mingi sana. Amekula Rose Coco mingi sana hapa Kenya. Ha? Ndio tena toyo ya Murasia. Na ndugakorwo kwanja we ni urona nite na Murasia ucio tondu wa bia. Ndirona kamweke. Ate? Ndirona kamweke. Na Murasia? Yes. Atiriri. Ndirona kamweke ka Murasia. Na tondu ni ndio yakwa na choni. Nigana bado. Murasia no nomenya kwanja kwa. Ndirona kamweke kake. Kuratuika na munya mukwaja. That is a trend. Munya HIV is a trend. Yeah. Ugo nduramakio niyo? No. Fiu ukajirwo gwote ginya no ungiona kamweke ka. Ndirona kamweke ka Murasia. Niki? Ito aipa we ne wathirwo ni kuria mboco yakwa kure. We uthiage kuria mboco cia na kũu cia kũgũra rĩ. Mboco cia mũrogotanio rĩ. No ndũngĩ wagĩrĩire kũmenya mĩkawa-inĩ mboco yatigara ĩtukagagio na iria ingĩ. Koguo rĩ ũragũra mati. Mboco ici cia kũgũra cikoragwo matigio. Nĩ ndũrenda kũnyita. Ugakorwo biũ Murasia he andũ mwetanĩtie. Niĩ ndingĩthũra. Ndũngĩthũra? Ndingĩthũra. Nĩ tondũ ndegete kũrĩa yaku. Angĩkorwo nĩ ũregete kũrĩa mboco yakwa rĩ. Niĩ ũkaharĩria mboco. Ngamĩthambia. Ndũthambagia. Ndũthambagia. Maheni. Nĩ wega kũmĩrora. Nĩ maheni. Ndũthambagia mboco. Mũrũme ũyũ nĩ kĩongo kĩega we. Mboco dry. Ndũthambagia tiga kũhenania. Ũrakora mboco yakwa ĩthambĩtio ĩrĩ yarĩ ũgũkĩtarĩ thambi. Kuoshi Rose Coco niwacha kuzira. Angĩkorwo ndũmĩrĩaga ũrĩmenya nĩ ndĩthambagio. Atiriri, rĩrĩa ndĩmĩrĩaga rĩ. Si hata mimi naonaga hii kitu kwa nini haioshwi? Hata harufu inakwambia tu. Harufu tu inakuputa off. Mũrũme ũyũ nĩ kĩongo kĩega we. I'm talking the truth. Nĩ kĩongo kĩega. Lari ama. Naongea ukweli. Ndakuria rĩngĩ. Rose Coco. Mũrũme ũyũ nĩ kĩongo kĩega. Rose Coco inafaa ioshwe. Angĩkorwo nĩ ukwenda mũthuri arĩe mboco, kama unataka nikule kama nimefurahia, osha Rose Coco. Na rĩu rĩ. Na nĩkĩo tũrathiĩ ũgathiĩ ona Rose Coco ya gwaku ndĩrathambio rĩ, ũgathiĩ gwetha noe. Gĩtagwo noe. Ũrĩtakinya noe. Mboco gĩtagwo noe. Ujui noe? Noe nĩ gĩboco kĩho kĩnene ũguo. Kĩnene atĩ nginya gĩkĩrĩtwo gĩtheri-inĩ kĩnoe nĩ ũrĩaga noe ici. Ũkaigua nĩ wahũna. Na wĩ mũtambũrũ. Rĩu wega wa kĩnoe nĩ rĩrĩ. Kwanja kĩnoe gĩtũmaga nginya athuri aingĩ kwanja mathũkĩtie mĩciĩ yao nĩ noe. Ũkoraga mũthuri to ndarĩ na noe gwake na noe ndĩroneka gwake. Angĩkorwo noe ĩronekera kwa nyina wa mwanĩki. Ũrĩtakinya noe na mwanĩki. Ndĩragĩkwĩra ma. Noe ĩngĩonekera kwa nyina wa mwanĩki nĩkuo gũthiĩ mũthuri ũcio kũrĩa. Ũronaga nginya mũthuri gwake aga noe. Athiaga agakombora kũrĩa kwĩna noe agakomborera mũhiki ũcio nginya karumu. Onokorwo nĩ gacingo kana bed sitter kana onokorwo nĩ one room kana two bedroom. Tondũ mũthuri nĩ arenda kĩ noe. Rĩu we rĩ ũkomboreire igana acio mena noe. No nĩkuga ndĩraiga atĩrĩ no kwaria tũraria. No noe ĩngĩaga kuoneka gwaku rĩ
eka atia thiĩ wethe kũndũ kũngĩ no na rĩu ndaigua ũrĩte nginya no yani na mwanake ũyũ tuaga aca nĩ example ndĩrauga no na gũthua gũtimakagia mũndũ tangĩkorwo nowe nĩ nje na nĩ ĩrathambio wanyita yes reke tuge atĩrĩrĩ mboco ta ici rĩ no mboco nĩ mboco no bata nĩ thambio togwe gaboco kanini na kanene gĩturu kawairimũ rũcikoko ciothe nĩ mboco no rĩu mboco bata nĩ ĩkĩ atĩa ĩthambio wega no nĩ waimĩka mũthuri nĩ ũtambũrũkĩte bũrũri ndĩ mũtambũrũku nĩ waimĩka rĩ bũrũri nĩ mũtambũrũku autianga mboco rĩ nĩ ũcirĩte mĩthemba ndũrĩ mũrigĩrĩra ndũrĩ nduma-inĩ no ndakwĩra atĩrĩrĩ we ngoma ĩno we na nĩwe ndĩrarĩria we nĩ ũrĩ mũtũgo mwega we nĩ ũrĩ kĩongo kĩega nĩ ũrĩ kĩongo kĩega ndũrore okuga kĩongo gĩkĩ niĩ ngugaga gĩkĩ kĩngĩ tũtirĩ hingo wĩciragia ũndũ wĩna mũtwe no gĩkũyũ rĩ ta rĩu mũthuri ũyũ gĩkũyũ wega rĩ ũngĩmwĩra ũhoro wa kĩongo rĩ mũthuri ciongo cigana koguo kĩongo gĩkĩ gĩabuthire gĩakumi gĩkĩ gĩgĩbutha gĩkĩ gĩkĩagĩra gĩkĩmenya gũithĩrania mboco mĩthemba yothe na noni rĩu twĩke ũguo nĩ ndona warakara ũngikwenda ũrakare twĩke ũguo tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa mbura rĩ nĩ tũkwenda tũbange ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkũhanda ona mboco ici nĩguo nĩ ũkwenda ũmenye okorwo nĩ ta mboco ici ũgathambia okorwo nĩ ya kũhanda onayo mĩrinde maĩ-inĩ yambe ĩkĩ atĩa ĩimbe nĩ wanyita nĩgetha ĩkĩingĩra irima rĩ nĩgetha ĩkĩingĩra irima ĩkaingĩra we so hygiene is very important ona ĩno rĩ ndio mĩthambie wenda wega ndĩage mboco kaba ũkamĩthambia rĩu rĩ ũkĩambũkia gũthambĩria mboco ikũrehe theru ũkĩhote kũmĩrĩa nĩguo we ũthambie mboco nĩngũthambĩrie ikũrehe theru ũkĩhote kũmĩrĩa hakuna kazi hapa ndĩrakũrire gũkũ ndĩia nacu andũ no kũgũra maragũra rĩu tarora magũrĩte na makambĩrĩria gwaka o rĩo hau gũkũ kwanja Sam Merchant Limited twĩna broti njega cia 50 by 100 with ready title deed gũkũ nĩ nacu mĩkũyũ-inĩ na nĩ Kiambu County broti cia nacu ndĩia nĩ ndĩciangenia mũno wa mbere nĩ red soil wa kerĩ andũ nĩ mambĩtie gwaka rĩera rĩa gũkũ rĩndona nĩ rĩega no ũrĩithie mbũri na ng'ombe buroti ici citũ cia nacio turakwenderia na ciringi 400 kĩrĩa ũrabatara no ciringi 450 ĩta deposit ici ingĩ tũkũhe mĩeri 6 ũrĩhe kahora kahora hũra namba ĩno ĩ haha nĩgetha onawe ũgĩe na handũ ũngĩtaha niĩ nĩ ndoya broti igĩrĩ na we hau rĩ ndũke ũgũre nawe yaku mũtũriganie Sam Merchant Limited affordability is our language.